Good, thank you. Gethie na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarĩra no ĩtagwo Inoro Rũcinĩ na toguo Njoroge wa Gĩthĩnji atiga akwĩra nĩ atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ twĩna Mheshimiwa Sabina Wanjirũ Wachege nĩ maitũ wa kaunti ya Murang'a na nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Okĩte twarie maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na ũtongoria o ũndũ ũmwe na ũgima waku wa mwĩrĩ amu nĩ ngoretwo ngĩona message nyingĩ mũno cia andũ makĩnegena na makĩria nĩ tondũ wa kĩgĩna gĩa bũrũri kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩgwĩtwo NHIF. Mheshimiwa Sabina, geithia kana karibu sana. Asante sana. Tarekerere ona njira nguhe muno gucokia bica-inĩ ĩyo tuona na nĩ bica thaka muno wi mwana mukithoma kuria kwanyu Kĩgumo. Rora bica ĩyo ndacoka ndakuona ũmũthĩ ndogwa nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte. Ndeyũria ũguo no mutumia wa bũrũri, mutumia wa Kenya, mutumia Mũkenya nĩ empowerĩtwo wega. No njuge mutumia Mũkenya nĩ empowerĩtwo wega tondũ bica ĩyo wamĩona yarĩ rĩrĩa ndarĩkagia kĩrathi gĩa kanana. Standard 8 na kai noguo na nĩ ndakoretwo ndĩ mũmwe waugaga mashairi na he mwarimũ wakwa ingĩenda kũririkana mũthenya ũmwe wetagwo mwarimũ Kũng'ũ ũrĩa watũmire nginya thukuru ĩyo njĩtĩkĩrwo tondũ nĩ gũthiĩ ndathire transfer Standard 8 ndathomaga Kĩnyona primary school na tondũ ndakoragwo itarĩ na competition mũno gwakinya Standard 8 ngĩenda gũthiĩ thukuru ngũheo challenge koguo ngĩthiĩ gũthomera gwa cucu kũu nĩ gwa cucu ndathomagĩra Matu primary na mwarimu ucio ni anyitire wega akinyonia mashairi ndikana kanindi kuma kirathi gĩa gatatũ koguo ndathia mashairi almost to the national level muona ni mbeca ciagaga ndakinya guthie national kaga ngari ya kũndwa guthie competition cia national level na koguo ngigĩa na ũmĩrĩru ucio na ndathie secondary school ndathomire Gĩthweri ndikiendete muno kinya ngĩthie university ni ndakorwo ngĩthoma Gĩthweri thĩinĩ wa university koguo ũngĩrora kĩhumo ni harĩa kĩambĩrĩria na ni harĩ bata muno arimũ aitũ mamenyeria mena ciana maradiri na ciana kuma harĩa ũnini no thondeke mũtũrĩre wa mwana ũcio kana ũthũkie na ngwĩciria hau nĩ hareheragwo agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya nĩguo na no njokerie Ngai ngatho tondũ thabarĩ yakwa ndĩkoretwo ĩhũthũ Kamau kuma ngĩthiĩ Mũgoiri ngĩingĩra drama gũthiĩ ngĩrĩkia form 4 ngĩambia kwa TV-inĩ ngacoka ngĩingĩra thĩinĩ wa ũmemerekia na Ngai agathiĩ akĩnyitaga guoko na no njuge so far the Lord has done it for me tiga nĩ Ngai ndikorwo ndĩ ha mũthenya wa ũkinyĩte nĩma koguo cukuru kwanyu gwakĩtwo na mahiga tene tondũ ndĩrona hatarĩ balcony-inĩ mũrĩ rĩu thukuru kĩrathi kĩu gĩakoretwo gĩakĩtwo nĩ andũ aingĩ alumni makoretwo na no njokerie mũndũ wĩtagwo Ngatho mũndũ wĩtagwo Mũraya ararutaga wĩra na World Bank thaa ici akoragwo special advisor wa president witũ wa bũrũri wa Kenya acio makoretwo moka magaka kĩrathi kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrathi tu kĩa ngoroba thukuru-inĩ ũcio no na twĩ handũ upstairs na kĩrathi kĩu gĩakoretwo gĩakwo kwa 8 itu nĩo twathomeire tũrĩ a mbere na koguo rĩu 8 no ngĩahĩirwo kĩrathi kĩu tondũ nĩ arĩa makĩrĩ igũrũ mũno koguo na gabica kau no nginya tũngĩatigire twahũrwo mbica tondũ nyũmba ya ngoroba kuoneka gĩcagi warĩ ũhoro mũnene mũno koguo kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrathi kĩrĩa kĩa ngoroba kĩarĩ gwitũ nĩguo kacaka ũkarangania mũno ndakerorera ngona rĩu haha wĩ kĩndũ 14 15 years ona ndiakinyĩtie warĩ mũnini ndarĩ mũnini tondũ ngĩrĩkia form 4 ndiakinyĩtie mĩaka 18 ndoire kĩbandĩ ndarĩkia ndĩkĩtie form 4 mwaka ũyũ ũngĩ kĩbandĩ na ndaririkana ngĩrwo atĩ ibandĩ ciarehirwo nĩ Moi atumia tene matiheagwo ibandĩ Moi ngwĩciria he maũndũ maingĩ tũrathomire nake na gĩkuũ gĩake na ndirikanie andũ arĩa ndĩmeraga maita maingĩ rĩmwe ĩganagwo yarĩ iria yakua na tondũ Moi ngwĩciria kũringana na mbica na mĩario yake nĩ apripate ya Kenya tũngĩrora tũmwĩta Koigu teragwo na maũndũ maingĩ mũno no ũngĩrora thĩinĩ wa ũtongoria wake ona korwo nĩwe warĩ hau Moi ũrĩa ndĩrathoma history yake atĩ rĩrĩa atuĩkire nĩ kũheo gĩtĩ rĩrĩa gwatuĩkire mũthuri Mũthee Jomo Kenyatta nĩ etwo ona nĩ kũroraga na magũrũ nĩ kũroraga nĩ athire kũndũ nginya gĩtiga ngari yake na kĩingĩra gĩthaka tondũ eciragia nĩ kũragwo nĩ andũ arĩa moĩkaine hĩndĩ ĩyo hihi ta Mount Kenya Mafia arĩa marĩ hakuhĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri no nĩ mamũheire kanya na nĩ tondũ we ndonanagia mwĩtĩo kana kwenda mũno nĩ monekaga nĩ mwanake mũhoreri na ũngĩrora nginya background yake nĩ mũndũ wareretwo nĩ missionary koguo arĩ na ũkristo thĩinĩ wake akĩheo ũhoro ũcio no 82 rĩrĩa kwambĩrĩirio kũkĩgerio kũu hau niho Moi akinyithirie kũgũrũ thĩ na akĩhana ta kũnyita mũno ona gũtuĩka he maũndũ maingĩ mogarũrũku ekĩte maũndũ ma environment maũndũ ma gĩthomo na ũkarora philosophy ithuĩ tũgĩthoma Kamau gwĩciria no anyuire karia ka Nyayo na nĩ tũgũa loyalty pledge na nĩ tũĩ philosophy ya peace love and unity gwĩciria nĩ arehire ya Kenya tiga no harĩa hihi onete Agĩkũyũ na twakĩrĩ aingĩ na twarĩ na hinya he tũmaũndũ tũigana ona gĩcukagĩrwo twa kũhinyĩrĩria mwena wa gwitũ na tũmaũndũ tũu nĩ tũtũhutagia nginya mũthenya wa ũmũthĩ tugiĩ ũhoro wa kahũa wa macani hihi ũhoro wa ũrĩa etĩkĩrire njohi yũke
na ona ũrĩa hihi kwakoragwo kwĩrĩ na constituency imwe ikũgaya nĩ tondũ andũ arĩa maramũnyitĩrĩra nĩguo maheo constituencies no ũngĩkĩrora mũndũ nĩ mũndũ mawega make hihi no maingĩhe gũkĩra maũru na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ Moi atarũma gĩtĩ-inĩ nĩ etĩkĩrire wa mbere kuma gĩtĩ-inĩ agĩtĩkĩra twambe tũcenjie section ĩrĩa 2A ya gwĩtĩkĩria ciama nyingĩ cia gĩũteti agĩcoka agĩtĩkĩra nĩ kuma gĩtĩ-inĩ ũĩ Africans ona nginya Museveni ndĩramuonire nĩguo kũrĩtana no arengerera mĩaka ona nĩ arivaicire nginya rĩu kĩrĩa arengerera gĩtwo mzee wa kijiji yes arĩ okuo kuga atĩ Moi nĩ etĩkĩrire kuma gĩtĩ-inĩ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ na gũcoka kuona atĩ na ithuĩ tũtiambihĩvire wega hĩndĩ ĩrĩa aheanaga mahinya harĩa Uhuru Park tondu okire na wendo ona speech yake ĩrĩa harĩrĩirie andũ matiamĩthikĩrĩirie nĩ ũrĩa marĩ na inegene kuga yote wazekana bila Moi na nĩwe wĩtĩkĩrie kwehera gĩtĩ-inĩ koguo no one he andũ tũtakorwo tũkĩbehave wega na gũgĩcokia guoko na rĩrĩa akinyire nĩ gũthiĩ nĩ araritaire na ndana interfere na politics cia bũrũri tũtinamuona akĩhana te interfere na politics cia bũrũri na koguo nĩ mũthuri wahurũkire na gĩtĩo gĩake na wa mũico nĩ ahoire kũrekerwo akiuga marĩa ndekĩte mega mamũkĩro marĩa ndekĩte moru no njuge njohero na niĩ nĩguohera andũ na ngũcio no ngigua mũthuri ti president witũ rĩa araria ũhoro wake naugire nĩ mũndũ ndaigaga maũndũ ngoro-inĩ na ngwĩciria kaũndũ kamwe ateti arĩa twĩho kahinda gaka tũkwenda tũmenye tutiga gũkua ũteti na kĩũndũ ngoro-inĩ atĩ no ũcemanie na Sabina wage kũmũgeithia tondũ ndarĩ mwena wa kwanyu kana ranga ndacabutaga Moi ndarĩ na maũndũ macio we woka na mwarĩkanĩra nĩ ũiguire nginya Bishop ũrĩa ahunjire akiuga ũrĩa heneire mũthuri wetwo Kibol moke maturĩrie Moi maru na ũkona nĩ mũndũ ona wendete fan atĩ akauga ũcio ndangĩũka kũndurĩria maru agacoka Makto akĩhenia Kibol akĩmwĩra tũturie maru oka kĩra Moi wake na tũturirie Makto Kibol nĩ agũturĩria maru ũkona nĩ mũndũ warĩ na ũmũndũ na ũndũ ũngĩ ningĩ ndĩrathomire nake nĩ ũhoro wa kwenda mũno andũ arĩa mahinyĩrĩkĩire gũkuhĩrĩria mũno andũ atĩ Moi nĩ accessaga nginya civil nĩ accessaga mũthuri wa gĩcagi agathiĩ kũndũ agaikara kana makaranĩria nake nĩ ahingũrĩte mũrango wake kũrĩ andũ othe andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani-inĩ na ha mũico kũnyitĩrĩra andũ arĩa mamũrutagĩra wĩra gwĩciria andũ ake ũngĩronire nginya arĩa marekagwo interview mũndũ warĩ secretary mũndũ watuaga kahũa no ũngĩrora mũciĩ gwake Kamau nĩwona mũndũ ũcio nĩ aikarĩte wega nĩ aroraga andũ ake mũno ũkona ta rĩu ũrĩa warĩ mũnene ũrĩa nĩ watũmĩtwo rũraririe nĩ watũmĩtwo peace deal nĩ ũndũ wa Southern Sudan ũkona mũndũ ũcio no ũrĩa aikarĩte arĩ mũthigari mũnini mũno no Moi akĩhera nĩ amũtigire mũndũ mũnene koguo kũnyita guoko rĩ reke tũmenye atĩ yanagĩria kayo na nĩ wega andũ arĩa mũrarutithania wĩra nao onao makaribetaga ona nĩ ũrĩa ũhana nĩguo thengio Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege na thengio Ken wa Mũthithi niwe wandũmĩra kabica kau ka Mũheci no mũreto kũrĩa Kĩnyona nĩ mũkũnana na Mheshimiwa ũndũ ũcio ũngĩ ndaigua nĩ atĩ mũtikaige maũndũ ngoro-inĩ kũiga ũndũ ngoro ũturagwo nĩ ngoro ũrwarage aca mũtikaigage maũndũ ngoro-inĩ reke tũke kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ Mheshimiwa Wanjiru niwe mũikarĩri gĩtĩ wa ũgima wa mwĩrĩ kana kamĩtĩ ya health kũrĩa bunge nĩkĩ kĩrarĩa NHIF NHIF nĩ kĩgĩna ĩkoretwo kĩrĩ na controversy kana kĩna mathĩna maingĩ na ngwĩciria rĩrĩa twaingĩrire kamĩtĩ-inĩ ya bunge ũndũ ũrĩa twambĩrĩirie na tũgĩrĩkanĩra na CS ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ nginya kahinda gaka tondũ tũtirĩ tũrona ũrĩa ũngĩ mwerũ wĩtwo Cecily Kariuki nĩ ũhoro wa ũgarũrũku wa NHIF Kamau nĩ tũrĩ peculiar nguga nĩ peculiar behaviors kana ta Africans kana ta Kenya tũrĩ kamũtugo NHIF nĩ koragwo ĩ kandi no wonaga mũndũ ndarĩhaga akarĩha rĩrĩa athiĩ thibitarĩ koguo ngĩthiĩ warĩha thibitarĩ no nginya wetere kandi ĩmachue o ta ũrĩa insurance nyingĩ ona nĩ hinya ũkorwo atĩ wĩ mũrwaru thibitarĩ makũhe insurance matingĩtĩkĩra ona mangĩmenya wĩna mũrimũ nĩ marega gũkũhe no NHIF wagĩrĩirwo nĩ kuoya mbere no rĩu NHIF tondũ nĩ ya mũingĩ nĩ metĩkagĩra no andũ makerwo meterere mĩeri ĩtatũ ithuĩ tũrapucaga magetera thikũ 21 tondũ ngĩrora andũ aingĩ makorwo makĩoya kandi ya NHIF nĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno no tũngĩrora agenda ya mũnene wa bũrũri ya universal health coverage nĩ kuga atĩ mũkenya wothe nena right ya gũthiĩ thibitarĩ agakora ndagĩtarĩ agathondekwo na agakorwo atekũrĩhio kana rĩrĩa ngoro nĩ ekũrĩhio arĩhio kĩndũ angĩhota kũ afford na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno nginya mĩĩrĩ nginya akaigua andũ nĩ akua mũndũ aikara thibitarĩ mĩeri ĩtatũ nĩ tũiguĩte andũ aingĩ makĩhinyĩrĩrĩka akaigua mũndũ ũcio athire thibitarĩ kĩrongo ndũrĩ na kandi ndũgũthondekwo agĩkwĩra hau reception yetereire magacoka makarega na mwĩrĩ koguo he maũndũ maingĩ mũno tũrorete ta kamĩtĩ na he marũa makoretwo moima hau ũguo January December-inĩ gũgĩkinya January na Kenya makĩrĩra mũno na nĩ ndakwĩrire rĩrĩa ndarĩ hangi kwĩra tũgũcemania na NHIF tũmorie maũndũ maya mũratuire atĩa na matihetũkĩire kamĩtĩ-inĩ ya bunge rĩrĩa tũracemania na kiumia kĩrahĩtũkire chairperson wa NHIF nĩ atũrire ti maũndũ marakinyanĩire yarĩ maũndũ marĩ proposed tondũ nĩ gũkoretwo atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ na ũici mũingĩ mũno kama ũgathiĩ thibitarĩ unĩkĩte kũgũrũ ũkerwo nĩ wĩkwo MRI na no X-ray hihi uma wĩkwo tu
koguo ukona thibitari ni iraibia maundu maria megwika services niguo mongerere umatare wako admitwo ka admitwo to ni marenda kuria haiya ugacoka wina kaidi ka NHIF ate ginya wina homa ukadmitwo wathi na andu ingi no makorwo makiuga ukarora mathibitari maingi ati wathi wina kadi ya insurance andu ingi ni mari kadi ya insurance na kadi ya NHIF mathibitari maingi makakollude na insurances koguo wewe wathi wina kadi ya NHIF makatinia NHIF andu ha gutinia insurance na matina kuria tiriri kwenda twambirie NHIF kana tutinie insurance tondu insurance yakwa yagirwo ni covered na NHIF kana itari na NHIF na he mbeca hihi mbeca cia insurance ingithira ri hau niho magirwo kunjira tiriri then rehe kadi ya NHIF ngorori nayo no first stop yabagire NHIF to ni thirikari na ni mbeca cia muingi nicio tukuria na ihenya tugacoka tukona he maundu mangi marathia na mbere ati mundu athie thibitari private ukarihirwo mbeca nyingaingi ukira wathie thibitari ya muingi turakiuria atiriri ithuĩ turi akomba thibitari cia private cia mundu kiumbe kana ni guthondeka thibitari cia muingi na ikorwo na marigitari na ikorwo cirĩ njega nĩguo andũ aitũ mathondekerwo thibitari ya mũingĩ koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũreũririe na tũrauga wa mbere ũndũ wa mbere nĩ atĩ ongorwo wathi kũrorwo ongorwo nĩ higo wathambĩrio higo private hospital na ũthambĩrio higo public hospital marĩhi marĩkoragwo nĩ ũndũ ũmwe ongorwo nĩ kemo kana nĩ cancer twĩtĩkanĩre he maũndũ marĩa gũtirĩ atĩ mwana wa nda na wa mũgongo tondu ndagitari no amwe ndagitari makorwo Kenyatta no makorwo na thibitari cio private no mathia gũtuĩka consultant private hospitals na gũtirĩ ndagitari angĩ mokaga na no nginya turore tuyurie atiriri turori kiru kimwe turorire NHIF niki matare maratuĩka digital ni ũndũ wa kuhe andũ biometrics kama wĩna insurance card yaku ũthia ũkaigĩrĩra kandi gaku harĩa na ũkaigĩrĩra kĩara koguo kandi ya kamũndũ gĩthondeka mwangi na wathi ukamenya atiriri ndathondekwo ndarĩhio consultation 2,000 kana 1,500 kana ciringi 100 na icio nicio ndatinio no rĩu wathi wanena kandi ya NHIF gukoretwo kuri na wici muingi muno we ndukamenya kĩrĩa thibitari weka biki gatũma kũrĩa amona nĩ marakoretwo makinyitanĩra na aruti a wĩra NHIF magakorwo makioya kandi bata no kuoya kandi nĩ kama ũndũ kamenya kandi yaku nĩ yakĩrĩmirwo no ũkorwo wehe maũndũ maingĩ mũno wĩrĩtwo atĩ nĩ ũthite thibitari na thibitari nyingĩ igakĩrĩmĩra na ndũrĩ wathi koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tugaga tũngĩakorora NHIF nĩ kũgũa nĩ tondũ wa wĩci na nĩ wega Kenya mamenye na mũno nĩ nyendaga gũcokera mbeca cia thibitari icio nĩ mbeca cia thakame na ikorwo andũ no mage ndawa nĩ tondũ waku we kwenda gũtonga icio nĩ mbeca ona wĩiga gũtura na iturithie nginya family yaku koguo ũcio nĩguo ũgũra tũrarora na tũkorwo mweri ũgĩthira tũkĩheana final ũrĩa NHIF ũkorwo ĩkĩrorwo na mũno makĩria kaũndũ karĩa ningĩ tũrenda kuoya ta kamĩtĩ ũngĩrota program ĩno yetagwo ya Linda Mama ya atumia arĩa maragĩa twana nĩ atumia acio mũndũ athia thibitari akaheo kana kainuka ũtegũrĩ kĩndũ kũrĩhio thirikari kwa tũrenda magakabwo nginya mwaka ũmwe tondu kwĩ atumia manyitagwo nĩ post one wagĩa mwana ũkanyitwo nĩ depression hihi he maũndũ mangĩ mathĩna mangĩũka ta ma fistula mũndũ wagĩa mwana twana tũgĩa complication twĩkagwo njanjo nginya mwaka ũgathira kwa tũrenda gakabaga nginya mwaka ũmwe mũtumia ũcio no ũndũ wa bata mũno nĩ atĩ mbeca ici twacicokia kaunti-inĩ tondũ nĩ health nĩ adivovirwo rĩ mbeca ici ithiaga kũ tondu icokagwo akaunti ĩrĩa akaunti ciacoka harĩa rĩ gavana aingĩ na ngwenda kuga aingĩ maticokagia mbeca icio kũrĩ thibitari ĩrĩa athondekete mũtumia ũcio menye mũtumia athiĩ thibitari he tũindo twake tũrĩa akĩhũthagĩra twa mwana tũrĩa tũhũthagĩrwo ũngĩaga gũcokeria thibitari ĩyo mbeca icio rĩ ũtue mbeca icio ciacokio to ciacokio akaunti-inĩ ya akaunti cigũthiĩ gũthondeka bararĩ kana igũthiĩ gwĩka kaũndũ karĩa kangĩ gavana ona nĩko ka bata mũno rĩ na ndona ũgima wa mwĩrĩ nĩguo wĩna bata rĩ ũgakĩona facility icio ciaheana ũteithio ũcio nĩ irathiĩ ikĩhinyĩrĩrĩkaga mũno koguo tũrenda gwĩka kwa amend PFM Act tukorwo tukiuga mbeca icio ituĩke reinforced kana igitirwo mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ngorwo thibitarĩ ĩmwe nĩ ratangĩkĩra atumia 200 rĩ igakoragwo nĩ rarewardwo na ikagĩa na mbeca icio nĩguo ikahota gũtangĩkĩra andũ 200 o ũndũ wĩrũgamĩrĩre na mũno mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ mbeca cia bara ikorwo cia bara cia gĩthomo nĩ cia gĩthomo cia basarĩ no ũgima wa mwĩrĩ tondũ rĩmwe andũ mationaga ta ũgima wa mwĩrĩ wĩna rewards ĩndũ basarĩ nĩ gũkĩrũgama ũkĩhũrithie ciana mbica no nĩ hinya ũthiĩ ũhũrithie atumia arĩa magĩte ciana ũgene atumia maigana ũna ndũĩ gĩkũyũ kiugaga atĩ ũtakanyuĩrĩire rĩ ndoike rita rĩu koguo mũndũ amenyaga bata ũgima wa mwĩrĩ arwara athiĩ thibitarĩ na ngwĩre tondũ nĩ ngoretwo na mũciari mũrwaru na nĩ ndakoretwo na nditi nene mũno rĩrĩa ciarekwo magĩrĩ na accident nĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ ngĩũka nĩ gũka ngĩhoyaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete mĩtino ya barabara nĩ tũĩ SG witũ nĩ aragĩire na accident mũthenya wa ira tũramũhoera mũno nake akĩigue wega no nyende tũririkane family ya mũthuri wĩtagwo RB nĩ akũrĩa engineer Mwaũra akũrĩa Kandara baba wao
nake nĩrĩga kũgũthwo nĩ nduthi o arũgamĩte hau haya arugamite hau gate-inĩ nduthi ĩgĩũka ĩkĩmũgũtha ĩkĩmũgũtha kahwainĩ ũguo na ĩkĩmũkururia na agĩtwarwo hĩndĩ ĩyo koguo no nyende kũmahe pole family ĩyo ya engineer Mwaura kũrĩa Kandara kwa gwĩtagwo Karema Mwaro na nĩguo mekũmũhurukia mũthenya wa mũthĩ Ngai angĩhotithia nĩ gũkinya kũu nĩguo njakae nao nĩ njiguaga ngĩturwo mũno Kamau nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ na mũno nĩ tondũ wa accidents tondũ wĩragwo ta kanyũrĩire ndoĩkerita na niĩ nĩ ngereire ho na njuge mathibitarĩ maitũ wĩ private kana wĩ thibitarĩ ya mũingĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũrehwo kũrĩ we wambe kũmũrĩka na wĩna insurance kana wĩna mbeca kana bata nĩ gũsave wambe ũmũrigite yes ũcio ũhoro wa muoyo ũcoke ũragie mbeca baadaye na njĩra andũ aitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mahinyĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ wa mathibitarĩ angĩkorwo nĩ ũthiĩte thibitarĩ mũgakorwo mwĩna mbirĩ nene mũno mũndũ wanyu akadischarge akagirio kana akanyitwo thibitarĩ-inĩ kwanja ciana nĩ wega mwaranĩrie na body ĩrĩa ĩtagwo Kenya Medical Board and Dentist Practitioners Board mumere mũthiĩ kuo na wĩyarie thiĩ wandĩke tũmarũa tondũ andũ acio nĩ mateithagĩrĩria makandĩkĩra thibitarĩ tondũ he wĩna ma kana right yaku we kana mwambe mũhurukie mwĩrĩ ũcio kana mũndũ ũrĩa mũrwaru ambe eherio thibitarĩ mũrĩkanagĩre ndona ikũmi nĩcio ngarehe na ndona kĩbao nĩcio tondũ ũhoro wa mũrimũ ũtirĩ mũndũ banjetagĩra mũrimũ ti ta nguo atĩ nĩguo banjeta atĩ nĩngathiĩ kũgũra nguo njerũ na he bata we ona thibitarĩ iria ciranyita andũ na cikamaiga kũu mũrongerera waiga mũndũ mocarĩ no space ĩyo ĩroyo koguo no ngarama mũrongerera na andũ acio matirĩ na kĩndũ koguo nĩ wega andũ meyarie na makorwo magĩthiĩ kwĩ bodi ona nĩ megũteithia mũndũ ndagakire na thĩna na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ niĩ thibitarĩ njugaga cikuo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ona kaba hihi twĩrwo tũrĩhe gĩthomo no thibitarĩ tũgathiĩ free nĩ wauga atĩrĩrĩ atĩ ndagĩtarĩ aingĩ arĩa me private no mokaga public koguo hau haronania Kenya ta tũrĩinaga ndagĩtarĩ mũno ona gũtuĩka nĩguo Njoroge akiuga gũtirĩ ndagĩtarĩ kwĩ goro mũno nĩngwenda ũcokie kĩu number 2 nĩgetha thiĩ kwĩ mwĩroreri nĩ kwendekithĩtio atĩ gũthondekwo Public Health Commission akondirahĩtia thĩinĩ wa BBI tondũ twĩna commission ya arimũ taria maũndũ macio Health Service Commission nĩ ũndũ ũmwe ũproposetwo thĩinĩ wa BBI na niĩ kũmũringana na harĩa ndĩ nĩ njũĩ hihi andũ angĩ amwe hihi governors marona ta tarĩ ũndũ mwega no nyende gũtarĩria wega Kamau ũguo uga marigĩtarĩ maitũ ti maingĩ ta rĩu tũngiuga ũhoro wa oncologist nĩ ta 12 thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya na acio nĩo maroraga mĩrimũ ya cancer na ta rĩu ũngĩthiĩ tondũ nĩ thiĩte ngathi nginya ta bũrũri wa India ũkoraga mũndũ ũrĩa ũthondekaga cancer ya nyondo tu ũthondekaga cancer ya nda na tu ũngĩthondeka cancer ya mahũri na koguo nĩ specialist no ithuĩ twĩna oncologist general matarĩ marakinya gũ specialize na nĩkĩo wonaga hihi ũkaigua nginya ta rĩu ũtakinya ta tũrĩ bara nayo na ũkaigua nginya arĩa mahetwo wĩra wa gũtukania ndawa icio cia cancer ti aingĩ ũkaigua ndawa cia cancer nĩ yatukanio mũthenya ũmwe magatarĩria mĩthenya ĩrĩ tondũ matirĩ na enough staff na nĩkĩo tũrĩa ministry nĩ makorwo na priorities ona mathibitarĩ ona magavana makerwo mathibitarĩ mao moyũrie priority cianyu nĩ irĩkũ rĩu rĩ tondũ tũtingĩandĩka o county yandĩke oncologist kama ũrĩ mekũgayanwo atĩa ũkoraga ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene oncologist thĩinĩ wa Kenyatta ena private clinic yake ena thibitarĩ yake nĩ arĩ nayo na no aracoka agathiĩ agakorwo consultant thibitarĩ ta ithatũ kana inya cia andũ kĩũmbe ũguo ĩno ya mũingĩ rĩ ya mũingĩ harĩ we tio na andũ mokĩra okĩra kwamba gũthiĩ private na he kaũndũ kamwe gwari gatendetwo mũno nĩ andũ no nĩ wega nĩ njugaga kĩhoto kiunaga ũguo nĩguo gweta ũhoro wa kuga andũ nĩ matuĩka permanent and pensionable no andĩkwo wĩra permanent and pensionable ndũkabutwo ũkoragwo nginya Kenyatta marigĩtarĩ marĩa manene rĩ makurokaga rĩngĩ ũkauga ndagĩtarĩ aya marathoma mangĩkorwo mena kaũndũ complication hĩndĩ ĩyo nĩguo kũhũrĩra thimũ kuo matirokaga kũu mũthenya ũngĩrora thibitarĩ nyingĩ private Kamau na ta rĩu he thibitarĩ iria cikoretwo cigĩtongoria ci private mandĩka ndagĩtarĩ ndarĩ rũtha rwa kũruta wĩra thibitarĩ ingĩ akoragwo ongo mathaa make nĩ 12 mathaa macio akoragwo kũndũ ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩrwo atĩ gwakinya ta rĩu he hĩndĩ ndĩraiguire ta thibitarĩ ya Morocco igua atĩ gwakinya atĩ thaa 11 dialysis ndĩngĩkwo nĩ kũhingagwo no ũkire rũciũ kana ũgatũmwo kũndũ kũngĩ ũgwo nĩ emergency thibitarĩ kahingwo gĩkokerwo department ya dialysis rĩ nĩ kwahingwo gũtigwĩkwo kĩ that is unfair he bata mũndũ ngwandĩkĩtwo nĩ thirikari na ngwĩciria watho ũcio nĩ ũkwendororwo mũno na niĩ no ndĩ propose ona thĩinĩ wa bunge nĩguo ũrehe handũ inĩ tu amend thĩinĩ wa bunge ona ti handũ andũ a Murang'a nĩ andũ a Kenya wandĩkwo nĩ thirikari wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra handũ hangĩ andũ no mageni tũramaganga no rĩrĩ ndũkĩrute wĩra mathaa maku 12 na kũgĩa na ũndũ atĩ mũndũ wa clock tikagotio kacuria uma athiĩ tondu hau niho tugite na gap muno tukona ati thibitarĩ cia mũingĩ tirĩ na by the way nĩkĩ gĩkoragwo gĩthina nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ mathiko ma mũthuri gwĩtwo Moi ndagĩtarĩ wake aroigire atĩrĩrĩ amenyire Moi vice president no kire mũrwaru wake thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital
koko ni kwarutaga wira 42 years ago. 42 years ago. Andu Niki twacokia makinya maitu na thutha ati 42 years ago deputy president ka vice president hindio athia thibitari Kenyatta ya muingi na kuniko kwa na marigitari maria mega ni kiratuma riu ati wona andu ituru ogoro ne ndwara nene twagia na maundu turathi thibitari private tutingiona tugithie thibitari tocio wa Kenyatta tondu marigitari maingi ona macio specialist matira spend mathaa maingi thiini wa thibitari riku hitukira mathiete ukaigua mundu murauria kinyire orerwa ati weterere weekend ngima ndagitari agoka to ndagitari riu ni agithire private clinic yake kana ni athire thibitari ingi cia private ko he bata tuge na watho ucio na gutureni madagitari maingi na gutureni madagitari maingi training itu nayo ri kenjoke ha Health Service Commission Kamau tiga tuceire marigitari maya thiini wa counties koguo tuge atiriri ndagitari agenda guthii gwika masters ni marihagirwo ni thirikari aria me thiini wa government sponsorship no ni uma Murang'a na Murang'a arihagwo mushara wake hau niho kurihagwo kaga tondu ndagitari agithii gwika masters ndatinagio mushara no ko apply wa apply thiini wa county kwa wenda guthii gwika ki guthoma masters ogoro kumini na miaka 3 ri Murang'a irakuriha o mweri na ndori Murang'a ri andu a Murang'a moka me guthondekwo ndagitari uko na governor ndari na rutha rwa kuhota kwandika ndagitari ungi tondu ndagitari ucio wake ndari no aramuriha mushara wothe hau niho ha proposal go ni BBI wa Health Service Commission niguo ndagitari tondu uka guthondeka na uka guthoma Nairobi uka gukorwa githondeka Kenyatta tuwe ndagitari mwa Kenyatta tumucokie ku Murang'a kogwa replace kuri oyo ima na tiga tukorwo na uri na wale specialist matari aingiri makagayanwo wakigwa specialist ogoro ni wa ngoro ri ni eguka Murang'a Monday Tuesday athi Kiambu Wednesday athi Kirinyaga Thursday arekererie Nyeri Friday ri acoke Murang'a koguo no tuthondeke clinic icio shared no riu agikorwo matikuhota no riu county mandikagire consultant ko kona ndagitari mwene kuri ho mbeca nyingi muno kana tura spend mbeca nyingi muno handu hatungi consolidate na tukorwo turi na control ya marigitari macio age makorwo tiriri na riu ni makorwo me answerable gwi county eni ona ari muri makiria employed teacher service commission na ni kuri na structures cia under the county na turi na county director of education na wa TSC na no mamaroraga koguo ndu ucio no hotekeke na tondu tutiri na marigitari maingi coke to devolve ona horo wa training to nginya ndagitari agitrainwo kana Nairobi no kage kirathi maita maigana ona no akorwo na mundu ko murugamirira kuria matura-ini to nginya marigitari mothe ati magitrainwo moke guko no nginya tucenjie nginya uria tuthomithagia marigitari maitu na to ndari umwe waria mathire Cuba ria twathite na thirikari ndonire marigitari ma Cuba rakora ndagitari munene eka dispensary kana kuria gicagi uko gwitu ngira ndagitari munene athika dispensary mona atari ko dimutu uko he maundu tugucenjia niguo ugima witu wa mwiri ukorwo ukikinyana asante mheshimiwa Sabina ndenda tuhomuke na tugithi kuhomuka ni guthoma message ya mtetezi ari Kiamutugu Njoroge mtetezi we Kiamutugu ragwa Kamau ona guku gwitu Kirinyaga kuhana uguo ungihitia uthie thibitari private uraheo nginya gitanda ginya agikorwo ni homa ukerwo we ni homa yo yaku ni anene muno ni ugukoma thibitari thikũ 3-4 na he handu harakinya magakwira mbeca cia kandi ni ciathira abai akiona kaba anga gugikwira gwa thirikari na kwa thirikari wathie ndagitari athire private ndagitari athire consultation andu mena thina na ruo ruingi muno rwa ugima wa mwiri nikio tuna mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege na muikariri gite wa kamiti ugima wa mwiri thiini wa bunge ya bururi na kwao ni kigumo Murang'a kuria kumaga indo njega